Thutha wa Akenya kwĩyumĩria na njĩra nene na gũsupport Karuma Boy ũrĩa baba wao akoretwo e mũrwaru gwa kahinda ka mwaka ũmwe, kũrĩa Akenya maihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ makorirwo magĩcanga mbeca na magĩkorwo makĩnyitĩrĩra andũ aya na njĩra nene. Mũthenya wa Kiumia, Karuma Boy nĩekinyire kũrĩa headquarters cia JCM kũrĩa akorirwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ Bishop Ben na njĩra nene, na oho mbeca nyingĩ cigĩkorwo cigĩcangwo. Rĩu no kĩroko kĩa ũmũthĩ, ndeto cia kũmakania nĩirĩkire kũrekererio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa tata wa Karuma Boy na ũrĩa nĩ sister ya baba wao araiguĩka akĩaria na maũrũrũ maingĩ mũno wĩgiĩ mbeca iria ciagĩkorirwo cigĩcangwo na ũteithio ũrĩa Karuma Boy magĩkorirwo makĩheo. Thutha ũcio nĩarĩtie na kuga atĩ mamu wa Karuma Boy atũrĩte aũrĩte mũciĩ na nĩwe wacũngĩrĩirie cũcũ wa Karuma Boy o ũndũ ũmwe na baba wao kũrwara. Rĩu Bishop Ben akĩona ũhoro ũyũ nĩarĩtie na akauga kũgerera Facebook account yake nĩakuotete mĩario ya tata wao ĩrĩa ĩigwĩkire audio-inĩ iria igĩkorirwo ikĩrekererio, kũrĩa augĩte niĩ nĩndakarĩtio nĩ kũigua atĩ ciana cia mũrũ wa maitũ cirĩenjagwo kĩnyũthi itekũrĩha. Ũhoro ũcio maheirwo mbeca JCM na university na nyina wao agĩkĩrwo njuĩrĩ nĩũndakarĩtie mũno. Agathiĩ na mbere na kuga shut up the charger, jealous family members are a stubborn block to destiny. Ĩyo nĩ mĩario ya Bishop Ben agĩkũmithia tata wa Karuma Boy ũrĩa ũragĩkorwo akĩiguĩka ena marakara maingĩ na wĩiru mũingĩ wĩgiĩ ndeto ĩno ya Karuma Boy gũteithio. Rĩu mwĩroreri wakwa reke ngũikie audio icio haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Enjoy. Nyina Karuma nyina Karuma magĩthondeka harambĩ na makĩandĩka kandi na matiandĩkire mũrũ wa maitũ nĩ ithe wa ciana ici irekĩrwo harambĩ. Nũ wabangĩte harambĩ ĩyo? Nĩ nyina Karuma na cũwe wa Karuma kũrĩa nyina Karuma umĩte. Kũrĩa nyina rĩu wa Karuma umĩte? Acio nĩo mekire harambĩ na makĩandĩka kandi wega, kandi thomete na ndĩrĩ handũ ya orothikire mũrũ wa maitũ ta ithe wa ciana. No korwo ararwarire mũrimũ ũcio ũtũmĩte akinye hau. Arwara mũthenya ũrĩa arwarire thutha wa mweri ũmwe harambĩ ekwo, na ndathire harambĩ-inĩ ĩyo tondũ nĩmamũgeretie athiĩ kwawe kabangĩrwo kuo, na akiuga ndangĩthiĩ kuo mũciĩ wake nĩguo agĩthiĩ gũtongorĩrio harambĩ organizing committee tondũ nĩ ciana ciake na matitiganĩte. Ona nyina wa mũtumia ũra harambĩ ĩrekwo ciana iria rungu rwa mũrũ wa maitũ na nowe ũthomithagia arĩ o wika. Niho monire wega gũtongoreria harambĩ kwao na makĩmĩka kũu cukuru na ĩgĩtinda ĩkĩanĩrĩrwo na ikero na ĩkĩhothwo na gũgĩtuĩka maũndũ mothe nĩ marĩka mayo, no gũtirĩ handũ ithe wa ciana icio ũcio rĩu ũrĩ gĩtanda-inĩ akinyire kũu. Ona ithuĩ bamĩrĩ ya mũrũ wa maitũ ũcio mũrwaru tũtiathire tondũ tũtietirwo, nĩho arwarĩire. Rĩu mũthenya ũrĩa arwarire mweri 23 wa kanana 2024 last year, arwarire tũrĩ mũhĩrĩga-inĩ wĩtagwo mbarĩ ya Mwanĩki. Ona kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, wauga mamu wao aratũra kũ kana rĩu akoragwo kũ, akoretwo kũ? Aratũrĩte na nja ya mũciĩ witũ nginya Narok arĩmaga, na Nyĩrĩ aikaragia ciana cia mwarĩ ũrĩa mũkũrũ cia mahatha nĩwe ũrareraga. Nyĩrĩ rĩu atarĩ gwa ithe wa Karuma rĩu? Acokire mũthenya ũcio Karuma twamũtwarire thibitarĩ tondũ twamũtwarire thibitarĩ inya. Mũthenya ũrĩkũ? Mweri 23 wa kanana 2024. 2024 nĩrĩo arwarĩire handũ tũrĩ mũcemanio wa mũhĩrĩga tondũ arĩ secretary wa mũhĩrĩga. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu nyina Karuma acokire mũciĩ rĩ kuru gũkũ? Mweri 24. Mweri 24 na hĩndĩ ĩyo ũrĩte mĩaka igana? 3. O mĩaka 3. Atakoragwo mũciĩ witũ hamwe na ciana icio nginya icio iria itaga Karuma na Kahoro na Airini. Morĩte nao? Nĩrĩo acokire tondũ arwara 23 tũkĩmũtwara thibitarĩ ĩtagwo Kagisha akĩrema ya mbere, tũkĩmũtwara kĩrĩa Mission Hospital akĩrema, tũkĩmũtwara Mũrang'a nĩguo ekĩirwo CT scan, tũkĩrana nake ũtukũ mũgima nginya gũgĩkĩa tũrĩ andũ atatũ, niĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, mamawe, mwanake ũngĩ wĩtagwo Harrison Mahianyo tũkĩrara nake. Twarara nake akĩroka gũgĩtuĩka rĩu tondũ nĩtwerirwo no atwarirwo Maragwa kana Mũriranja, tũkĩona nĩ kũraihu na gwitũ, tũkiuga twĩtĩkĩrio acokio Othaya Kenyatta tondũ ĩrĩ na no CT scan gũtarĩ no ũthondeki ũrĩ kuo.
Rĩu inyuĩ harĩa mũrona mũtindĩkĩtwo mũgaikio nja thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno yothe nĩ ha? Ithuĩ gũtirĩ handũ twamenyithirio maũndũ macio marĩ kĩharo kĩa Ngaru mweri Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Na gũtirĩ mũciari nyina Karuma cioe wa Karuma kana nyina mũrwaru ũcio rĩ kana mũrũ wa nyina niĩ rĩ tũtiarĩ kuo. Gũkorwo kuo atĩa? Kĩharo-inĩ kĩu harambĩ ĩyo arutirwo mbeca nyingĩ biũ tiga Sunday ĩno rĩ ũguo mokĩte Gen-Z Kenya ng'ima Ngaru rĩ ithuĩ tũtiendirwo tũthiĩ kuo. O mũtiendirwo mũthiĩ kuo? Aca na tũrĩ nja ĩmwe. Aya ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo mĩhang'o ĩno nayo ĩrarĩ akiumia mũrarĩ thĩinĩ wayo? Aca tũtirarĩ nayo na ngari iria ciagĩrire Karuma na andũ ake na andũ arĩa macagũrĩtwo nĩ mũtumia ũcio nyina wa Karuma. Niĩ nĩ kũigua ndĩraiguaga niĩ ona ndĩroneire Nairobi kũndũ kwa mũrata wakwa ndĩrokire ira nĩrĩo ndĩronire JCM TV. Nginya akĩheo indo hau mbere akĩreherwo mĩtu ya kabagara na rahane ĩrĩkũ ĩngĩ akĩahindwo ũhoro ũrĩa kũneo nyũmba December ĩrĩkĩte akĩrwo ũhoro wa kũiga nduka maũndũ macio mothe ũrĩa marĩ enjagwo tondũ harĩ mũndũ wa Kĩnyothi Ngarĩka augire nĩ erutĩra kũmenjaga tũhũ na akĩruta ndiũ kana nĩ 10,000 maũndũ macio nĩ kwĩyonera ndĩreyonagĩra. Ona matha ndarĩ kuo na ndakuirwo athio nake kũu mamũtwarire Nairobi kwa JCM. Ũguo kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ mamu wa baba wa Karuma eho? Na nĩwe ũrerwo ndathire JCM? Ndendirwo athio na mũrũ wa nyina na baba wa Karuma ndendirwo kana mwarĩ wa nyina kana haiya mamu rĩu coe wa Karuma eho? Nĩ ũcio ciarĩte ithe wa Karuma akĩrĩ ho na nĩ matha na gũtirĩ mũndũ nĩ arwarire depression blood depression na nĩ maũndũ marĩa mũriũ atũrĩtio namo ũcio ũrĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ tondũ mĩaka 21 atũrĩte athumbũragwo agatiganĩrio makora na ciana ici agatigagwo na mawĩra mothe nĩkĩo noho arwarĩire. Na mbeca ona tarĩu racia nĩ twekire harambĩ mũthuri wakwa mũrata wakwa racia twekire harambĩ mweri 9 wa 11 2024 nĩ ũndũ wa ndwario mweri 9 November 2024 nĩ ũndũ wa mũrũ wa maitũ ũcio mũrwaru na mbeca iria cionekire tũkĩeherio harĩ cio irahũthĩrwo nĩ mũtumia ũcio mũciĩ agĩaka nginya cioro ciĩna mahiga ikĩrega kũrutithia wĩra wa therapĩ ĩrĩa yatũmaga ĩgĩkwo hanini ĩkĩremerera na tũkĩeherio tũkĩrwo agĩka maũndũ na mbeca icio agĩtongoria maũndũ ma mũrũme tũtigakorwo tũkĩenda kũmenya. Rĩu ũngĩũrio ta rĩu ũrĩa mũndũ oragia mũndũ atĩrĩrĩ wendi rĩu waku ta rĩu mama wa baba wa Karuma ũguo ta rĩu ũrĩa we ũngĩona mĩhang'o ĩyo yothe ũrĩa ĩtabanĩtio rĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro-inĩ ũcio rĩu ũrĩa mũndũ augaga woni wakwa nĩ ũyũ rĩu ingĩenda ũũ kana arĩa tũrona nĩ tũikĩirio nja nĩ haha rĩu niĩ rĩ niĩ ngiuga na mateithĩka tondũ nĩ magĩteithĩkĩte nĩ tũrona maũndũ marĩa makuromithĩtwo nĩ tũramonire rĩ mamenye wega nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumaga kũrĩ mĩena yerĩ kiume kũrĩa nyina Karuma umĩte na kiume kũrĩa nyina Karuma onete mũthuri no matigatuĩke atĩ nĩ mũrimũ ũratuĩkire beneficiary harĩ family ya nyina Karuma. Ũguo noguo ingiuga na ithuĩ tũtikuga matigateithĩke no matigatuĩke atĩ mũrimũ wa my brother na mũrimũ wa mũriũ wa coe wa Karuma nĩ ũratuĩkire ũteithio harĩ nyina Karuma na family yao. Tondũ na ndagĩka ĩno ena family yo na kũu Nairobi kũu ndĩraigua makomboreirwo manyũmba na kĩacio. Rĩu nake cũcũ wa Karuma ekũ rĩu ndagĩka ta ĩno? Gĩcagi Ngaru kũu kũrokĩtwo. Ona ndarĩ ũndũ aramenyirwo na gũgĩkuanwo na ngari icio ndĩraiguire cirokĩte ambulance ya gũkua mũrwaru na ciana ciake na mũtumia wake nyina Karuma na ngari ya gũkua andũ angĩ gũtirĩ handũ harekĩrirwo mũrũ wa nyina na ithe wa Karuma kana nyina wa nyina wa ithe wa Karuma kana mama we acio marĩnĩkaga nao gũtirĩ mũndũ marekĩrire hau nĩ aratao mũndũ marethire athiaga agakorwo atĩ ona nouge nĩ twateithĩrĩirie harĩa twahotire gũtirĩ. Ũguo na mũtine ndũ mũne ũketa mũrĩ mwahusika handũ gũteithĩrĩria rĩu brother yaku? Aca gũtirĩ handũ tũrethirwo no hĩndĩ ĩyo ya kũruta ona cia ona niĩ nĩ nderirwo nduĩke mũgeni wa gĩtĩo na ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo na ngĩhota kuona 11,500 iria tuonire ciahũthĩrwo na njĩra ya tũrakaririe mũno tondũ rĩera pĩo nĩ ĩraremereire nĩho kamwana kau karambĩrĩrie kũingĩra TikTok na kũpost thĩna wa ithe. Aya ndona ũhoro ũcio hau ndona tondũ kũrĩ andũ maronire ndauga niĩ
nä ngoretwo ngä gweta ciugo nini å guo nokorwo ndikingirä te maå ndå-inä macio må no ma Karuma kana kä ndio njĩra-inĩ ciakwa cia kuga kũrĩ maũndũ marathondekwo matarĩ makinyanĩru nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo makinyanĩru ũkona maũndũ macio nĩ mekwo no makinyanĩru tondũ kũrĩ andũ mendaga o gwĩka metagwo opportunist mũndũ ũrĩa ũrĩagĩra tondũ hena kĩũndũ kĩna mathĩna agoka hau nĩgetha atuĩke nĩwe weka atĩa nĩwe wateithia niĩ ndĩrauga Gen Z matiĩkĩte ũru ũguo monire Karuma no nĩ kũrĩ opportunist mũndũ ũkaga akaingĩrĩra gatagatĩ-inĩ nĩgetha rĩa mũico atuĩke nĩwe weka atĩa rĩu nĩmo maũndũ macio mararĩ sande atĩ nĩgetha oe ngurũri ĩyo ũrĩa mũndũ oyaga ngurũri oe ngurũri ĩyo yothe maũndũ macio mothe mekĩkĩte ũguo mararĩkĩire JCM ĩthĩ ndũgũkĩona matirarĩ makinyanĩru tondũ mũndũ ũkwenda kũrehe maũndũ makinyanĩru arĩa etaga bamĩrĩ yothe agatigĩrĩra contribution ciothe rĩ bamĩrĩ nĩ involved aya nĩ manyitĩtwo gũtirĩ mũndũ ũgĩcoka kũnegena thutha ũrĩkũ ũcio rĩu we inegene rĩaku nĩ wamenya nĩ valid na nĩ rĩtĩkĩrĩku nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo ũgĩkinyĩrwo ũrĩa wagĩrĩire gũtikaire gũtuĩka atĩ ndeto icio ciothe ciĩkĩka cioka gũthũkia kana gũthondeka ũthũ ona kũrehe kĩrumi kwĩ mwana ũrĩkũ nĩ tondũ wa kwaga kũrĩkĩrĩra wega tondũ na rĩu niĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno na ndĩrambire kũrũiguĩra na kũu Nairobi ndĩrarĩ Juja hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo nĩ magĩrirwo rũcinĩ thaa-inĩ 10 na Nissan ĩrĩa ĩkũrutĩtwo ya gũkua andũ a kando rĩu tiga bamĩrĩ ĩno ya Karuma bamĩrĩ ya Karuma ĩragĩthiana na ambulance ndĩraigua Nissan ona matha ndanekĩrwo ho gũtirĩ norio mũrũ wa nyina na ithe wa Karuma kana nĩ harĩ ona ũmwe bamĩrĩ-inĩ ĩyo kana mama weta ũcio na mũbango ũcio bangĩtwo kuma o mũciĩ no tũtikũmenya ona tũtigũthiĩ kuo aratwarwo ona orio nĩ amanyitĩrĩire mũthuriwe nyina wa Karuma atĩ araugire no andũ a wendi mwega o ũguo tu ndaigua rĩu ũhoro ũcio na reke nĩgũgwetha mahinda mangĩ twaragie makĩria ndũĩ maũndũ nĩ makendaga gũthikĩrĩrio mĩena yothe noguo na nĩndagĩkena mũno kĩrathimo twanjĩra wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Abraham Maina wa Kahoro nĩguo ndĩĩtaga nake ũcio mũrwaru etagwo Sakarĩkibe wa Kahoro ũcio nĩ mũrũ wa maitũ tumĩte Ndemwe Ibrahim Maina Abraham Maina aya nĩ wega ũguo niĩ tweheranirio na mũrũ wa maitũ thutha wa kũhotha rĩu gũtirĩ handũ twendetwo tũkorwo tũgĩkuhĩrĩria ona mbeca icio cirathirire nginya therapĩ ĩyo ĩrakwama nĩkĩo maraingĩrire kũu TikTok iramanĩnjagwo nĩ mũtini e wika ũguo naguo ũhoro ũmenyekete nĩ ũmenyekaga ũrĩa ũgũikara tondũ ona ũngĩenda gũka mũciĩ rĩ itũũra rĩrĩa mũciĩ ũke ngarũ no ũkũmenya maũndũ macio ndĩrakwĩra na rĩu inyuĩ rĩu ta rĩu itũũra rĩu ta ũrĩa itũũra rĩcoka andũ nĩ moka na nĩ macoka mainũka rĩ itũũra rĩo rĩenyewe rĩroiga atĩa ndũĩ kũrĩ ũrĩa andũ maugaga matigagwo mauga atĩa